Ciumia igĩrĩ thiru, Penina Wange ciathecirwo na kahiu maita 17 nĩ mũthuri wake akienda kumuraga. Mũthuri ũcio nĩ anyitirwo na akĩhingũrĩrwo thitango, no Penina etwo arute ũira. Erire mũcirithania nĩ ohera mũthuri wake na akĩrũgamia thitango. Ndamuoheire o ũrĩa ũngĩkwazwo nĩ mũndũ no muohere. Penina Wange nĩ ũmwe tu wa ange magana gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mekoraga makĩgerwo ngero na ruo rũnene na maithori nĩ ũndũ wa wendo. Ataaramu marauga o harĩ ihiko 100, 40 nĩ ikoragwo na haro cia kĩmũciĩ. Janet Mwihaki atũraga na ruo na menyamarĩko kĩhiko-inĩ gĩake. Ahikire ena mĩaka 16 na kĩhiko kĩarĩ kĩega thikũ cia mbere, gwathũkire ena nda ya mwana wake wa kerĩ. Ndagia mwana wa kerĩ gũtiagĩrire, kĩambia haro biũ, ngora ngacoka gwitũ, ngora ngacoka gwitũ. Ngĩkĩambia gũka na airĩtu ũtukũ, makarara nyũmba na niĩ ndakomaga thimiti-inĩ. Atũragio bara kĩmurutio, irumi na kũnyamario. Nĩguo twacemania rita rĩa mbere athecagire na kahiu tũna mwena ũyũ. We akĩndigeciragia nĩ ndakua no ndiakuire. Ngĩiyĩrwo ngĩoywo nĩ andũ, ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩcoka wĩra-inĩ. Rĩrĩa mũthuri wake amenyire atĩ gũtirĩ hĩndĩ Janet egũcokanwo nake thutha wa kũmũtheca na kahiu, agĩtua itua rĩa kũmũraga na kwaga ũguo amũthũkĩrie mũtũrĩre kaimana. Ndaiguire anyitana gũkũ thutha ũguo, kwĩhũgũra ũguo, ngĩona nĩwe. Akĩnjĩra ndoka gũkũraga. Ngĩmwĩra ndũkanjũrage, ũririkane nĩ niĩ ndĩna ciana. Thutha wa ndagĩka ĩmwe tu ndaiguire ndaitĩrĩrio betũrũ ũthiũ, ngĩgwatio kĩbiriti, ngĩtigwo ngĩakana hau. Ngai nĩ mwega, ndahũririo nĩ andũ na ngĩtwarwo Kenyatta. Agĩikara thibitarĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mwaka ũmwe na agĩthĩnjwo maita 21. Janet agĩcina mbica ciake ciothe iria ahũrĩtwo mbere ya gũcinwo tondũ irema ici nĩ ciamũthũkĩrie mũtũrĩre na njĩra nene. Akiuga kaingĩ rĩrĩa e mbere ya andũ nĩo matũmaga amenye ngero ĩrĩa agĩrirwo. Mũndũ agakwĩra Ngai, ulichomeka mpaka mapua ikaisha, una masikio. Njokaga nyũmba ngaremwo nĩ gũthiĩ kũndũ. Ndingĩhota gũthiĩ kũndũ, ona ndirĩ andũ manjĩtaga niĩ kũndũ. Ona mũciĩ gwitũ nĩ gwĩkagwo maũndũ, ndĩrĩ o gũkũ na ndingĩtwo. Hihi mũndũ akĩona ta ngũthiĩ ndĩmũhaibishe, no ona kĩhũthĩre kiugo kĩu. Ngakorwo yani nĩ ngoragwo ndengetwo mũno. No Ngai no mwĩhokeku. Andũ a nyũmba yake makĩmwamũka biũ, ũndũ ũrĩa araria na ruo rũingĩ mũno. No ndiũĩ kĩrĩa ndamahĩtĩirie. Na tini ndendire kũhana ũũ, na rĩu ndingĩtuĩka mũrigo harĩo tondũ nĩ ndĩrutagĩra wĩra. Mũthuri wake ohirwo mwaka ũmwe agĩcoka akĩrekererio. Tũkamũria kĩrĩa gĩatũmaga acokerere kĩhiko kĩu o hĩndĩ agerwo ngero. Ndacoka gwitũ, aciari akwa manjĩraga mũndũ ahinga ndaumaga kũrĩa ahikĩte. So no mũhaka ingĩagĩcokire kũrĩa ndahikĩte na ngirĩrĩrie. Cemania na Bishop James Njenga, ũmwe wa athuri arĩa meyumĩrĩtie kwaria cararũkũ ciĩgiĩ ruo rũrĩa agereire kĩhiko-inĩ gĩake kĩa mbere. Ndamwĩra ũndũ ndarenda kũnjigua, ndamũria nĩkĩ watukĩrĩrwo ndarenda kũnjigua. Tũgĩtwaranga ũguo, mũthenya ũmwe akĩoya kĩratũ gĩakwa gĩa safari boot akĩnjikĩria, ngĩona nĩ arĩhũra. Mũthenya ũmwe akĩnjikĩria thamoci ihũrĩte cai, ndamenyiteire igũrũ. Nĩ angũthĩte we tondũ nĩ ndahete nginya guoko. Kuona nĩ mũhunjia nĩkĩo gĩatũmaga ahũrwo na agerere ruo rũingĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Hagĩkinya handũ nginya mũtumia wake akĩendia indo ciake ciothe na agĩthondekithia certificate ya mũthuriwe atĩ nĩ mũkuũ. Thutha wa kũmuohera rĩ, agĩa ndengi rĩ, acokire agĩikarwo hanini, ngĩthiĩ wĩra nja, ngĩthiĩ Uganda. Ndathiĩ Uganda rĩ, avũchire death certificate yakwa, akĩendia indo ciakwa tondũ hĩndĩ ĩyo cia iria twarĩ nacio rĩ itiarĩ na taitũ ciana certificate. Haro ĩno nĩ yathire na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mũtumia wake akĩgĩa na ndũgũ na mũthigari arĩa manyitanagĩra kũnyamaria James, na thutha wa gĩcanjama gĩkĩ Bishop James akiuga ciaigana nĩ ciaigana. Haha handũ hakinyire rĩu gũkĩgĩa conflict biũ nyũmba rĩ, ngĩona rĩu ndikweterera angũthe rĩngĩ, rĩu nĩ ngũrũa. Rĩrĩa ndarũire rĩ, mũndũ wa mbere gũkinya rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩrarũa na already ndĩmũitĩrĩrie maĩ ma makima. Thaburia njikĩria ngĩmũcokeria thaburia, akiuga mbu mũndũ wa mbere gũkinya arĩ mũthigari.
muthigari ucio anjikirire bengo moko akindwara post agithia akinjoherera gatagati ga gikingi na bengo nake mutumia hindi yo ena muiko arathi akihuraga akioya cabi cia ngari akindinia gutuha hongo na cabi cia ngari oguo agitigwo na nyama muiritu wakwa uria mukuru anjiraga atiriri dadi wathie hwairi guku ni kurokire dadi ungi muraihu muiru araire haria uraraga tukamuria nikii giatumaga omiririe bara na ruo ruru ihinda iraihu uu wohanirire ni andu maukuaga opposite tondu uri orohanira ri ringi ohagira mundu na ngoro yothe no uri oroherwo ri ena plan B after gukuohera ri hari uria we ufangite ukanjika. Mwaka umwe muthiru gikuo kia Lucy Jabi wa miaka 24 ni kiarahurire marakara mandu inginere nicio kinyaniria thutha wa kuoneka acinitwo na acid mugunda-ini wa kahua gugitwika atanakua augire muthuriwe niwe wamugerire ngero ino cucu uria wamurerire ni aratariria muthuri ucio ni matura magianite nake magiana nake agicokaga ona ringi okaga na ndekunjira mahite na mahitia na hari na mahe na hena mahitia gatagati-ini agathi ningi makahiurania ningi agacoka muthenya uria Jabi acemanire na gikuo giake gutwikaga ahurirwo thimu ni muthuri wake akimwira macemanie handu twagithire twathie tugikora Jabi ndari undu aramenya Jabi ni araria no ndarona tondu maitho riu ni acinitwo na acidi makahea ona nyama ici ni ciambiririe kugwaci ri ni ndamumenyire na igego riri na haha uguo ndari muhiu twara tutu haha no guku kungi guothe na guku thi gutiari kuhiu no guku kungi guothe ari muhiu. Jabi akwirire thibitari akiamukira urigitani uthuthuria wonanite ati abite akanyitwo kia hinya akinyuithio acid atanamba gwitiririo na ni aititwo tondu ari na irema ngingo. Mwana twendanite piu tondu akwa mundu ni endaga cuwe mwana ucio ni anyendete makiria na ni ngamwenda. Muthuri wake na muratawe magikio ngono na makihingurirwo thitango cia kuraga Jabi cira uria urathie na mbere nginya umuthi. Kuringana na mutarani Jennifer Mwangi aingi aria macokaga thutha wa kugerwo ngero ni endwa ao makoragwo magiciria ati mundu uyu ni egucenjia mitugo yake. Bara ni ta kuga by the end of it all mundu ucio no akurage tondu mundu ucio ti wanyu ni ndugu mwagiire na ndumwe wega na mundu athiago akimenyaga mundu uria mareka atia maraikarania koguo ungiona mundu ni acenjia ni atuika wa bara nyingi muno mundu ucio ni ukwenda umurire na maguru. Akiuga mithingi ya ihiko nyingi ina thina guku agiteterithia gukorwo na muthingi mwega mbere ya kuhikania oho kumenya hindi ya kuga ciigana ni ciigana. Kwi undu njowe ati ruo rutiguanagirwo na muri undu iguanagirwo angikorwo kihiko kiu ni kiaga cama kaba wambe wehere wone kana ni giguthie wega uthie wethe ona ngoro ni mutarani utarwo for some time waigua kihiko kiu ni wona ndungihotana nakio ume. Jennifer augete hatire gitumi kiiganu gia kumiriria ruo na menyamariko. It's a high time mundu afataire kumenya ati wagirwo ni guikara maica maku tondu wakua tutingiguthikaniria na ciana ona gikomo naku no mweri umwe we tuguguthika maica mathie na mbere mwana tutigwo tukirera mwana waku agia na thina muingi muno tondu angiona mami ungi tawe. Andu aingi maugaga macokaga ihiko-ini ciina ngui ni undu wa ciana kwaga mawira kwaga gwa guthie matigana dini na kurigwo andu mekuga atia. Kuringana na mutungatiri Charles Kenywa wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri augite andu aingi maikaraga hiko-ini ciina ngui ni undu wa dini guku agititirithia ati kanitha ndetikiritie haro cia kimucii na utharia kihiko-ini. Kanitha ni itikiritie andu mambe meheranire nigetha mathie mecuranie macoke morianie atiriri ni tukubatara guikarania ni tondu tariu ugiuka kuri nie ri unjire father ri muthuri wakwa ri ni arahura muno kana mutumia wakwa ni arahura muno na kona macira muthuri ni urahurwo kihiko giothe kiri kugia bara mutarani wothe wohiki na ndenda nginya kweria mapasta na ave aria mataranaga mohiki ndukana mere ni ukumahoera tondu thiku ici ni maroragana ugu ni wega agikorwo kihiko kina bara andu acio ni wega mambe meheranire.
Bishop James riu ena gikundi kia arume aria magereire haro cia kimucie na kena amemba makiri ya 45,000 akiuga mundu ndagetikire kuragwo ni undu wa kihiko. Na murume ndagirire kuraga muiritu ekei mutigane na thayu athie egucemania na mundu ungi uria mekwaganirirwo. Uthuthuria wonanitie guku bururi-ini atumia nio macemanagia muno na haro cia kimucie na aria mari hiko-ini gicunje kia 40% ni mahuragwo ni athuri ao. Amwe a atumia aria manakwirira moko-ini ma wendo ni Lucy Jabi uria wacinirwo na acid, Mildred Wanyonyi uria wathecirwo na kahiu, Lucy Ndungu uria wacinirwo ni muthuri wake na Miriam Kalunda uria wacehirwo na banga. Kwiragwo wohaniri ni kindu gia bata thiini wa kihiko no riria urohera mundu wana kugera ngero ugacoka kihiko-ini kiu wimenyerere muno ndukae gukorwo uracoka kihiko-ini kiu gicoke gikurorie kaburi-ini. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muthoni wa Mukiri.